Caroline Jepchirchir Chesire na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 25 akoretwo arĩ abithaa wa njera kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe njera-inĩ ya atumia ya Naikuru. Na kuma tarĩki 2 mweri wa Mũratho mwaka ũyũ nĩguo warĩ mũthĩ wa mũthia Caroline kuonekana wĩra-inĩ, andũ a nyũmba yake na wĩra-inĩ makĩambĩka mĩhang'o ya kũmwetha. Baada ya kukua concern kuanzia Wednesday missing, Alhamisi missing na Friday tukakuja Nakuru, ambaye Wednesday, Saturday morning nikapiga report kwa polisi kujulisha hiyo shida kwamba mtoto is missing na ni askari ya jela Nakuru. So nikawachia polisi wakiendelea na uchunguzi. Na kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ ndeto ya kĩhera makinyĩra thutha wa mwĩrĩ wa Caroline kuonekana ũtetwo gĩthaka-inĩ mwena wa Gĩthioro Subukia kaunti ya Nakuru. Famĩlĩ yake ĩkĩmũgweta ta mũirĩtu mwendi andũ. By yesterday jioni tukapata kwamba polisi wanasema wamepata mwili ya mwili mmoja pande ya Subukia ambaye ni walipeleka Nyahururu mochari, alafu polisi kutoka Nakuru na wale wanafanya investigation na watu wa familia wakaenda kuidentify ikakuwa ni huyo. She's been a good member of staff who was reporting to work as was required. The last time she was on duty was on the 2nd of this month. Kũringana na Duncan Ogore na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa njera gĩtarũ kĩa Rift Valley, mwĩkũĩrwo ũmwe na ũrĩa nĩ abithaa wa njera ya arũme mwena wa Nakuru nĩ aikĩtio ngono. There were two officers who are purportedly said to have been with her. One of them is with the police, the other one is still at large. Mwĩrĩ wa Chesire rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ ya War Memorial kaunti ya Nakuru, o rĩrĩ famĩlĩ ĩno yũrĩtie honge cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na arĩa mararutire muoyo mwana wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.